Nĩ mũthenya ũngĩ wa kana kũrĩa Gwaitũ nĩguo tugaga wena kana na mbura yurĩte na mũtikanegene mũreke turĩrwo ona nĩguo ndakorwo ndakĩra Mace ona thuti cia gũthenya na ndũkamake tondũ nĩ hĩndĩ tũgũkorwo tũkĩhanda mũndũ ũkũhota kũgetha maĩ agethe mũndũ ũkũhota kũhanda thara hande ningĩ ona ng'ombe ona iria ikĩrĩithagio barabara ũguo tugaga mbura mũguna nĩ gũkũra maitĩka na ũkĩhorahorere ningĩ nĩ ũndũ wa korokoro iria irarĩ kuo cia gĩciaca igethambio hamwe ithambio nĩ gũkorwo gũkĩrĩ kwega. Thimo 28 kamuhari kemwe thimo 28 kamuhari ka imwe iroiga atĩa atĩ mũndũ mwaganu amakagio nĩ kĩruru no mũndũ mũthingu eyũmagĩrĩria ta mũrũthi. Ndagĩtarĩ ũroigua chama wa chiuta icio nĩ ciagera icio rĩ njokere cokera ndũĩ ndaugire nĩ gũgũteithia ona kĩroho mwĩna njenga na Kamau akagethe na Benjamin guo ndũmũcokie riri wake atĩ thimo 28 imwe mũndũ mwaganu amakagio nĩ kĩruru nĩ kĩruru na to kĩruru gĩake rĩu gĩthiĩ ũguo nĩ wona kĩruru gĩake cio nĩguo ya mũnene kĩrario ũhoro wakĩo no mũndũ mũthingu eyũmagĩrĩria ta mũrũthi. Wow. Igo mathani cigo ici ndũngĩcigua kũndũ kũngĩ atiga na thengio mũno Ayubu ndũmĩtaga Jakubu no ageithio mũno nĩ Jakubu ndamugeithia mũno Jacob Delito za consultant thĩinĩ wa genetics na njũĩ tũgakorwo nake mũthenya wa rũciũ mũthenya wa ũmũthĩ tau nĩ njũragia Mace tau Mace blood group yaku nĩ ĩrĩkũ nĩ ũĩ kana andũ arĩa othe maratwĩrora arĩa twĩ gũkũ arĩa maratwĩrorera ũngĩgĩa na mũtino thaa ici wa barabara rĩ kwa mũhiano na nĩ ũrabatarania thakame rĩ we nĩ ũkoragwo wa blood group ĩrĩkũ tũngĩanĩrĩra inoro mũthĩ kwĩna mũrwaru we Nairobi kana Kenyatta arendanga O positive we nĩ ũĩ koragwo na ĩrĩkũ no ũrarũra gũkũ we nĩ ũmenyaga no tukimaga uria George Kane no brand ndo George nĩ ndĩmũĩ nĩkũra ũtũrũgami twena ndagĩtarĩ Kinuthia Njenga ndagĩtarĩ Kinuthia Njenga karibu sana. Asante sana Jabari ni very smart. Thank you ndaugira twakwa nĩ ndĩmeraga ngamekĩra magego ma thahabu rĩrĩa me muoyo asante sana ona nĩ ngwenda gũkũria nĩ nyorokete mũno ndĩ mwega mũno hau ũkinyĩire kinyĩra nĩ kwĩharĩria mũndũ ũrĩ rũgama mbere ya andũ no nginya ũikae rũbange. Karibu sana geithia. Asante sana eke njokie ngatho nĩ gũtwĩta rĩngĩ twarĩrie andũ aitũ na ngeithie mwĩroreri na mũtũthikĩrĩria harĩa hothe ngĩkorwo na njuge nĩ njoketie ngatho nĩ kuona andũ aitũ twacemania nĩ njuga makiuga nĩ maroiguire nĩ marerirwo na makona nao nĩ maratake effect so through program ici tũcokoragwo nacio nĩ nyonete andũ aitũ magĩcenjia ũrĩa mathiaga the health seeking behaviors yao na nĩ wega mũno kũrĩa Kahigo stage ithuĩ tũrĩ kũrĩa Kahigo stage St Peter and Anne Medical Center Rwaka. Asante mũndũ njĩrire ndĩmũhe namba yaku no nĩ kũhe kaũndũ arenda gũconsult ningĩ ndĩna ndagĩtarĩ Christopher Chris Wambui wethe Wambui akoragwo arĩ nĩ mũtumia karĩ maitũ yes karibu sana geithia thank you mũno once more again ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũheo kamweke gaka tũkorwo tũgĩcira na twarĩrie ũhoro ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkorwo gwĩtaũkwo makĩria na kwĩmenya makĩria gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta we rĩrĩa ũremenya na ũmũthĩ tũkwĩmenya Nderitu ndaigua mũri kana nĩ my blood group na mostly rĩrĩa twari ũhoro wa blood group percentage nene iciragio ũhoro wa donation ũrĩa ũngĩ donate thakame ka ũrĩa ũngĩheo but there is more about blood group ũkĩrogwo. Asante sana ndagĩtarĩ. Yes, a recipient and blood donor uguo waigua ndagĩtarĩ kwa mũhiano kwagĩa na mũtino wa barabara kana mũndũ ena cancer leukemia gũciria kana nyamũ ingĩ ciĩtagwo ici ciĩtagwo electrolyte gas ciĩtagwo atĩ kwĩna thĩna ngwĩciria red blood cells kana hemoglobin kwĩna mũingiguaga anga plasma kwĩna mũingiguaga kĩhero ĩtondũ ngĩrora harĩa nona thĩinĩ wa twĩna chat itũ harĩa recipient na blood donor tondũ na ta kũrĩ we o aka blood donor no heirwo ni o
ndũngĩheo nĩ A, ndũngĩheo nĩ B, ndũngĩheo nĩ AB. Aya, ũthiĩ namba igĩrĩ. Nĩtio tuĩria. Nĩ tuĩria mwega mũno. A. Mũndũ na blood group A no aheirwo nĩ ndona wĩna O na A nĩ gũtura kana O positive kana kĩ. Yes. Mũndũ atĩ wĩna blood group B no aheirwo nĩ ndona wa O na B. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo na thakame ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa thĩ East Africa nginya kwanga etagwo AB. AB aheagwo nĩ andũ othe. Nanga nĩ ta ndĩ hau mũndũ gakiga twa AB ĩrĩa bada andũ ayĩrĩ makoragwo one andũ blood group nĩ wega mũndũ akorwo agĩtaũkwo nĩ kũrĩ characteristic kana mĩtugo kana traits. Na nĩkĩo ũkoraga ciana mũndũ ndikana nĩ wakora ciana kũringana tugaga kũringana na aciari ũgakora ũngĩkorwo mũciari blood group tofauti na ũrĩa ũngĩ chances icio no mage gũkĩa mwana wa blood group yao mage blood group tofauti. Ũguo nĩ gũkora trait kana ciana cia nyina ũmwe na nĩ cia mamu ũmwe na nĩ cia baba ũmwe no mĩtugo yao ndĩrahana. Ũguo nĩ wega kĩũria kĩu kiuga understand traits yes blood group nĩ ci differ kidogo from one to other but nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo the social life ũrĩa we ciana cianyu mũcibundithĩtie mĩtugo no nĩ kũrĩ kaũndũ mwana specific wona uyo no kwa ikarite na angi ena ngũrani kidogo na yangi like for instance ugo oria blood group AB naturally ona magikoma social area unyui wa njohi iguru kana maundu ma waganu iguru no rikora more spiritual gukira any other blood group koguo riu tani nikio thomaga kiugo kia mwathani tonde blood AB. Yes, one that is one trait. Na secondary, they are very honest. Agadi utachokera. You spiritual. Yes, the spiritual, they're very honest. And scientific, they're proven the genius. Odo gakiria hau. Ni yakwa ni. Wethi yuri yaku ndirikwe. Riu ni yakwa. Yakwa die ndaigwa jiganite. No riu tondu tugucoka ida rĩrĩa rĩngĩ tũgĩthiĩ tũkũrora parents blood group wakonta ABO magĩaga nacio ciana hihi ihana ta no reke daktari ngũrie tĩrĩ bata maũndũ matwarie tondũ rĩmwe andũ nĩmonaga atĩ tũroka tu okwaria tu twĩkenie kana makene twari ũhoro wĩgiĩ ũndũ very serious nĩ kwagĩa na accident na ndũĩ nginya blood group nĩgũrikana njũkĩte gwaku ũgĩka examine kĩnjana nĩkũbataraga kandi konanagia thakame yaku harĩa he wareti na kĩbandĩrĩ ũgakaiga hau harĩa he DL ũgakaiga hau nĩguo ũngĩona mũtito hihi ona ũkorwo ũgĩtangĩrwo na thakame ĩrĩa yagĩrĩire na ihenya hihi macoke metie donor blood donor. That is true. Bata wa mũndũ kũmenya blood group yake nĩ ngatho mũno na nĩ kĩũria kĩega twambe twĩre andũ aitũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwamba kũmenya thakame yaku ĩikarĩte atĩa gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũtarĩ thakame na gũtirĩ na thakame nĩ ĩkoragwo na wĩra mwega mũno tondũ ũngĩrora thakame ya mũndũ nĩ ĩrĩ kĩrĩa twĩtaga plasma na thakame ya mũndũ mostly cell mĩthemba ĩtatũ thakame-inĩ ĩyo ya mbere nĩ iria twĩtaga the white blood cells ici nĩ iria irũaga na mĩrimũ nĩ ikoragwo na the red blood cell ĩno nĩyo ĩrĩa ĩtũheaga rĩera ĩtũheaga irio na actually na nĩ twĩkoragwo na ĩrĩa ĩtagwo platelets icio nĩ iria iteithagĩrĩria thakame kũmata ũmũthĩ tũngĩarĩria ũhoro wa blood group no ũhoro ũrĩa thakame yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmĩmenya nĩ wega mũno mũno mũndũ kũmenya thakame mũthemba wake nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte akorwo nĩ mũtumia angĩkorwo nĩ amenya thakame yake tene na ĩkorwo ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria haha ĩtagwo like rhesus negative nĩ agĩrĩirwo atanagĩa ciana mũthuri we akorwo akĩmenya tondũ maya gũthiĩ kũgĩa ciana na ndoĩ thakame mũthemba wake acoke ciana ici anjie gũkorwo akĩgĩa na miscarriage tondũ nĩ aranjia gũkorwo mwana akĩhũra ndeo na iria ingĩ igũka o handa kũngĩkĩgĩa na accident so nĩ wega mũno kwamba kũmenya thakame na tũkĩrora mĩthemba ĩrĩa ĩkuo ya thakame rĩ ĩkoragwo ĩ combination inyanya tu iria ingĩheo only 8 combination na nĩ kũrĩ ingĩ ikoragwo tiga ici tugaga A B O icio nĩ kũrĩ ingĩ ikoragwo kuo iria ti significant icio iti affectaga mũno
nä twendaga kũmenya thakame na mũno in regards harĩ nyamũ ĩno twĩtaga transfusion kana kũheana thakame tondũ nĩ harĩ system ĩ mwĩrĩ-inĩ witũ twĩtaga major histocompatibility system na ĩno nĩwe ĩtũmaga atĩ ũingĩhĩtie sense thakame ĩrĩa waheo ti njega nĩ kũhũra na ndũkanende gũtũngana na mũndũ wĩna transfusion reaction atĩ ahirwo thakame ĩrĩa njũru nĩ ũragaga andũ acio marikoraga gũthiĩ ICU na ĩngĩ ya gũcungwo no makue so harĩ thakame ici nĩ ĩyo tũiga red blood cells rĩ nĩ irĩ service yacio nĩ ikoragwo na kĩndũ twĩtaga antigen na antigen rĩ nĩyo ĩkoragwo ĩkĩdetermine blood group ya mũndũ so nĩ ikoragwo nĩ harĩ O nĩ harĩ B na nĩ harĩ A so mũndũ wothe blood group A nĩ arĩ na antigen ya A no nĩ arĩ antibody ya B to no ahũre B no marũe mangĩcemania na so thakame iria ciĩho nĩ atĩ we ũkorwo wĩ A, B, AB kana O na then ũkorwo rĩngĩ wĩ A positive or A negative, B positive, B negative so nĩ wega kwamba kũmenya thakame ũrĩa ĩikarĩte now harĩ ũheani wa thakame nĩ ũkoragwo arĩ ũndũ mũnene mũno nĩ ũkoragwo arĩ indo nyingĩ tũroraga thakame ĩtanauma harĩ niĩ heo mũndũ ũngĩ first of all no nginya mĩaka ya mberorwo to mũndũ anjia gũkinyia mĩaka 50 to nĩ ekũgĩa na mathĩna maingĩ nĩ gũkorwo thĩ ĩno kaingĩ nĩ igua acio matirafit criteria ya kũheana thakame rĩu ta niĩ rĩ niĩ ndaheana thakame na nĩ ũru ĩkĩrĩ yakwa nĩ thakame we ũheane kana ndũheane every 3 months mwĩrĩ ũthũkagia thakame ĩyo ĩkathondeka ũngĩ na nĩkĩo ndakĩondaga twĩ cukuru nĩ twaentagicagwo na kwakorwo na glucose na soda na gathonda he tũnyamũ twaigagwo harĩa mũhohio no tu twarĩ twa andũ arĩa metĩkĩra kũruta thakame ona rĩu nĩ gũtũire na glucose ũkora mũndũ no akoraga kwĩna imwana ndarĩ ũhoro wa high school akĩrutwo rĩ akaringĩka nĩkĩ kĩu nĩ guoya wa cindano so mũndũ rĩ akona pint 5 cia thakame so ũheanaga ĩmwe na kaingĩ ũngĩrora tũmĩciaga in terms of the hemoglobin level hemoglobin level ya mũndũ nĩ kuma 11 to 16 so ũngĩthiĩ rĩngĩ wĩ 15 ũheane nginya 13 rĩ mwĩrĩ nĩ ũcokagia through the bone marrow mwĩrĩ nĩ ũcokagia at least gũthondeka icio so kaingĩ ũheanaga kana ũheanaga fraction nini mũno ya thakame no kaingĩ andũ aingĩ mona cindano nĩ maringĩkaga nĩ guoya ũcio ona thibitarĩ ti andũ aingĩ mendete so ti thĩna atĩ to nĩ arutwo thakame nyingĩ aca okay atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Chris kĩũndũ gĩkĩ tũraria tarĩ itherũ oro ũguo tondũ wĩciragia he warutwo thakame andũ metigagĩra Ngai ndagũkorwo ndĩ na mũrimũ tarĩu ngĩrora atumia othe ngwĩciria marĩkia kuoha nda no nginya ekwo test cia mĩrimũ yothe nĩ ũndũ wa kũrora ũyũ mũgĩthiũrũrũka gũkũ njarĩ ũyũ nĩ ũndũ ũthĩnagia andũ to tarĩu niĩ ndatũra gũkũ oro ũguo ndathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ngĩmwĩra akĩnjũa nĩ ũkorwo ũrĩ wa blood group kĩngĩ ngĩmwĩra ndiũĩ atĩ ti ũndũ ndĩndekĩrĩra niĩ mwene rĩu koguo ndamenyire nĩ ũndũ wa interaction na kwĩna andũ aingĩ gũkũ na matiramenya tiga hihi rĩrĩa kerwo kwĩna thĩna ũyũ rĩrĩa mũrathiũrũrũka gũkũ andũ mamenyaga bata wa gũkorwo ũkĩmenya mũhĩrĩga wa thakame ĩrĩa wĩ nayo kana noguo ndagĩtarĩ auga atĩ ũhoro wa kũruta kana kũheana thakame one ũndũ wa mbere ti andũ aingĩ makoragwo me bothered tondũ for instance psychologically moĩ either ũramenya thakame ũheane kana ũheo ũguo screening nayo ĩkarehe kizungumkuti mostly to young generation tondũ rĩu he mũndũ gwĩka mathabu ambigwa mbigumenya rĩu ndĩramenya status yakwa thaa ici akagĩa phobia tondũ mostly ũngĩkorwo nĩ ũgũkĩheana rĩ ũkĩrwo thakame yaku rĩ criteria rĩ ĩno ndĩngĩheanwo nĩ ũndũ wa kĩ ĩkwa benefit one ũkagwo screening for free ona okorwo credit yaku ĩkiuma rĩ ĩngĩkorwo nĩ ũqualified kũheana thakame tondũ thakame yaku waruta to nginya heanwo for start
Uguo ingigithie kore ni urakona history na niko mundu aba kurio history yake ni uri thina wa TB ni urakona mathina maya mothe ni urakona ngigikorwo nduke status yako gikorwo HIV ri at least ya screen yoneka ri mundu mothe makome benefits no thini wa society andu matira andu ndikani guoya kana ni gwitigira kurutwo guthecwo cindano nigo thakame mathimo kana niki tondu ni ukoraga mundu akwira atiriri no nginya amenye thakame yakwa tondu one turoka gwika study tukona atiriri ungirora treatment ya nginya mirimu thaici mundu ara respond kuringana na blood group ugo ni kuga atia nginya he mirimu igukoi more severe kwi blood group specific kana he muhiriga wa thakame ugukona mirimu mingi gukira blood group ino ingi ugo ni kuga atiriri ungigikorwo heu na no ataukwo ni thina ukuretwo ungiguthumbura ri and this is what we have been doing in our clinics ugikorwo hau na ni ukoretwo githumbo ni thina ucoke identify blood group yaku ri ucoke urore nutrient kana mirire uri iriaga ri ni ukoraga ati mundu ucio respond area atari hotai no ta ukwa thakame na after amenyo ta ukwa thakame na treat kuringana na blood group yake respond yake gakoigi ihona ugwe ko advantage kwe we mundu wothe actually agirwo giko compulsory na nikio thirikari thaici driving license ndungioya thaici the smart card utaina utoi blood group yako riu challenge ile ingioka indito ni ungithi gwika case tugere tondu we ni Kenya maundu uria guku ndagitari mekagwo ni ndathie ketha obitha umwe itikwa kiria NTSR andika o na ne makadi ko one ni etikira two ni ndahenania ingigekora ndi thina iniri ninde hau kerimo no hari andu kerimo hau re na mundu ya mukigu pio re ni uria wetikira guthie kwa kana because ungithio hakana matano gutest blood group ni 300 kana 200 wana tuge ni matano uthaici uguo ri yuma thutha ndaka ciga ndaka 10 ndaka 5 kiri nayo it's so simple nyamwe ona dioi niki gituma andu metigire first of all twambe tuge kumenya blood group ndororagwo kana wina mukingo ndumenya roragwo kana wina save ndororagwo mathina mangi that is number 1 ndororagwo blood group it just derora kindu kingi haya kuheana thakame ni uroragwo to maundu number 1 kuheana thakame no nginya mambe makirwe kan wina thina wa pressure tondu ngigithie korwo pressure i 200 matingitikira gukuruta thakame riria wina pressure ti undu ati thina wa thakame no ni undu mahota kugia na complication na matu ni maroraga rutire kuma andu maheanaga thakame 1980s 1970s ri mirimu mingi ndi aroragwo no thiko ici no nginya mirimu ta syphilis irorwo no nginya mirimu ta HIV mirimu ta hepatitis mirimu ino no nginya irorwo ria mirimu ria bloodborne diseases na so it's benefit kuri mundu kumenya no nyingiri one thing na njiraga andu ucekwo kana nducekwo murimu already ndiracenjia the fact that murimu ucio wi uko na murimu mwiri wako ni ukwirwo na nyingi thakame kuheana kaingiri nditikagirio mundu wina pre-existing condition tari mundu ringi wina sukari mundu wina pressure mundu wina cancer mundu wina mathina mauri kaingi nditikagirio so igira andu itu na the reason why tuheanaga thakame na korwo tondu ndiui niki culture itu ikoragwo itari skewed to some extent ni ati in case thakame no waheane thia ikaigwo kungikagia mundu renda thakame kugikenda ringi kugie na na mass disaster hari andu ingi maranidi thakame and the case you see na I am wonaga nata Red Cross mathia makaiga thakame no heanagwo na thakame no niguo urenda kwa jamba wira uheane kana nduheane mwiri ni umithukangagia every 3 months thakame cia red blood cells ithukangagio mwiri ugaka ingi na nikio wonaga tuhuthagira the theory ya HbA1c ino ya guceka sukari so no nginya andu itu ma embrace kuheana thakame na no nginya andu itu ma embrace maundu maya mamwe the new we ni ati no nginya ukorwo kimenya thakame blood group yaku ndagaria gwetha murau twatwarite thibitari witukana bati kuheo thakame ndagaria kurora document ni no ngumiona oro ha no andu aria mokaga aingi makaria mandu ta 30 batukire thakame yao ti njega
Tijaga. And we see that a lot. Kugata. Irakuonia how sick we are in our society because we are living turaikara hari society mwe ndwaru muno na mirimu eno miingi na especially tutiko tukimenya riu andu ari ongigwa ringi marero ringi ni mundu ringi wina mirimu teo HIV mundu wina syphilis mundu wina hepatitis B kaingi ni murimu mundu wina mirimu wina blood pressure problem kaingi ngikorwo thakame yaku ni nyingi nyamu twita polycythemia vera wata uthi ukora hemoglobin ire yagirwo ne gukinya ringi 16 kana 18 urakora itwendi kindu andu acio matiheanaga ni gukorwo andu mena mathina maingi na nikio rona in hari andu 10 no andu 3 thakame yao yitikagirio but what we do ni ati agikorwo kwina mass donation ya thakame ri matithiaga ringi macekete ki mahota kuoya thakame nyingi no yathira nyingi ngi ni guteo tondu tutirenda gutwara mathina maya meha kuri mundu uri ungi turahe thakame koguo no thie wikwo screening yes umenye wina murimu utaramenyaga wina guo mingi muno enyitagirwo hau mingi muno na hindo ya screening ni free kana hindo ta ungikorwo either Nairobi kana Kenyatta kana thibitari ni twathi kuruta thakame na riu ringi mundu ta gikorwo ena thina wa ni a certain case to magerera nawe ugakorwo thakame yake ni ndo aguthie gwikwo biopsy gutukanga kwina level gatakinyiti ndio ndio mucitaga the hemoglobin level ali gwa tukati no thakame ya screen no ya ndo igiri kero ino teacher we see that a lot ni kigiki daktari makoro makirora riri one mirimu ino turauga ria ithia thakame-ini blood-borne diseases number 2 ni makoro makirora mundu ena mathina mangi ringi wako mundu ena sukari mundu ena pressure mundu ne ona mitugo na kunyua thigara na ki number 3 ni macoka nyingi makajia gukirora kana hi mundu ari na mathina ma blood pressure to andu aingi nao ni makinyaga thibitari mona cindano pressure karuga iguru hindi o ndungirutwo o to tangikurwo igego kana ndungithie to tare na wina pressure ya itari controlled ri in the same way ndungihitikirio guthie kuheana thakame mathina mau so nikio ranjia kuona ikianjia andu aingi maraheana kaka atia no nginya andu aitu mamenye thirikari ndithondekaga thakame no nginya heanwo kuma kuri andu na ungiaga kuheana ni ugukora tariu ni urona mathina maria twina mo ma US kwanjia kurenga maundu maya irekaga no nginya na ithuĩ twirutire tuheane igwo niguo kungioneka thina andu aitu mateithike to mothe ni nie rucio niwe what happens in the thibitari hindi kwiragwo ta ithuĩ twanagirira kuria muno radio ni kurava kwina murwaru muno critical urenda blood group riu tugutauga either o donation riu ni thibitari yo yaga thakame ikamba kumuhe yetereire kugena dona kaingi na kaingi uhoro wa thakame ni thirikari yo yagira tondu uhoro wa guheana thakame unginengerwo andu kiumbe no gure thina muno so thirikari yo yaga tariu ta gwitu Kiambu ni taringi tuge thika yoya niwe kuhe thibitari ici ingi ciha niguo kugie na regulation nio most corona ki na nio kaingi itestaga thakame yo tondu nio ina the lab iria ratrustika so wona magithie ringi ni kurendekana ri ni gutwikaga ni arakinidi thakame no to ni mwakiruta iri ri no nginya mucokie na niho tugaga andu maheane icoke blood bank niguo ndikae ni fegi ya thakame ni thefu ya thakame ndikae kuhara so ni kuri andu matakoragwo na andu mangiheana and in some cases ni ukuona tutigweterera tari mundu angikorwa thire thieta kana mundu rathie thieta na ni aretigirwo ni kubleed muno thirikari ni kuheana wona ya heana ri iki atia na andu kuheana thakame matichanjagwo gikoragwo i free kuheana thakame ni endagio thakame kaingi ndiendagio thirikari anangikoro ni kwendio ni kuri please like for instance riria ungikorwo na accident kana riria mona murwaru ni muigua mweru ni arabatarania thakame level eno na mukerwo mostly no nginya mukete muke murute ungiona percentage iria murutaga ri iko nyingi no riu hindi oka ya screening ri no nginya nyihe ugo replacement iria ri no nginya ona rimwe ni mwa gukinya capacity ya mundu uria buri ikiria mwaheo ugo undu wa mbere thakame ndingiendio tondu
actually na rä u kä å ria gä kä ndä gä koretwo gä kä ritå må no ndä ka ndagä tarä nä makåragia må no kawe nä å ragå ra higo nä ndiä ndorio na ndingä gå ra ndirä ndorio na må ndå angä njå ria kä no tåtanie tondå no what happens tå kwä na cream ya rä organ harvesting no gutiangä madonetaga makogo itigakua rä hihi higo kana kä rä no ihå thä ke gå thomithia na ihå thä kaga nä thirikari so everything No, not goes to individually. asa nä thirikari må kä onaga rä rä anything that organ regulation nä thirikari no kå rä andå mekaga organ harvesting nä irigo na igua yetwo irigo no ngä nyitwo actually that is manslaughter rutä te kå ndå ngä kiuga atä nä å heirwo marå ma gå gä korwo na higo ciene ta thikarå ndä no hingå re blood bank asa ndångä hingå ra wä yå atä ndaharä thikarå ndi å guo nyandä ke bana exit kä rä a hena blood bank ndångä hingå ra ä yo nä thirikari the government that does that ona ta rä u ta ithuä ta rä u tuge ta rä u å ngä å ka gwitå rä tå gå tå maga kä ambu må thiä må heane kå kana ona korwo nä må gå ka må heane gwitå rä ti ithuä twä nayo ä cokagio Kiambu kuri icoke Kiambu ithie thika niguo erutwo gwicokio kuria ikiria atia no ungi thakame ino kugutha ici ri kuna hindu igwa thirikari yoiga ati kana ministry ya health mo ichi mukaigwa makiuga ati blood bank itu yithi kugwa andu merutire niki korwo githiite na mbere ni kuheana nyingi na gututira reha iria tutira donate kiria tutira donate so turaheana no tutira donate kana ko ningi turaruta nayo tijega ina mathina maingi yes so no ginyo mobilize andu maheane thakame coke na gutire kindu kiuru nduri wona thina muruta gutari thakame na nikugeire na need ya thakame yo gukona thina mwingi muno tutacokereria nä njå ndakä nomwe kahinda hota gå korwo tå kä aria na mwandäki twa mohoro kuma kå rä mwena wa Naikuru nä kå ronekire gä canjama taåni-inä ya kwaroka gä canjama rä rä a maabitha a borithi kåratuä ka marathå kä ria arutwo a cukuru wa Butel Girls ndogo ya gå ita maithori makä mahamå matikae gå thaka ithako naiguire ithako rä ho nä eko nä ndå kayo of war rä randä kä two nä å rä a warä må mbunge rarä mwandä ki nä njå tå korwo tå kä aria maå ndå macio kahinda gatarä haraya hihi rå gano rwagä rä kia kå nginyä ra kahinda gatarä haraya ke tå cokereri twaria å horo wä giä blood group na he kandå kangä ndona haha ndatå mä rwo nä mace kegiä rä rä aciari ati muikairitu karia gaku kana gaku kana mwanake ati ona mendana muno ri ni mabatie guthimwo thakame niguo mamenye ciana iria makagea ndagitari haha ri parents blood group A B A B N O ona ko mutu ri ne nyingi parents blood group ri duikane A O A B O A ndari kwatere riu ici ciothe ni ciake kwanja o riu ri aciari nao ri na ciana mundu wendo arikia kugwa ri nibatie kumenya ndwa blood group iriku no ndwa ciana iria tungegea one is actually is a crucial case na tugaga qualification cia mbere tikuga ati he kaundu getagwo compatibility andu othe ni compatible nginya aria me less positive na negative no ne hakoragwo na challenge early creation ka riria marenda kugia ciana tukauga atiriri blood group o yothe ni compatible kira gitakorwo compatible ni lessers ungikoe lessers positive ndungikoe compatible na mutingihota kugia ciana wega mutari no teithirio wa medical kana urigiti ungikoe lessers positive na muthuri ni lessers negative ni ukoraga ni hakoragwo na kindu gitagwo fight back riria mwana wa mbere agia ri ni achanjaga mutumia na lessers ya muthuri
uguo ngikorwo positive akomucharge na results negative uguo ni kuga ati hindi iria ingi oyothe mwena ungi ugoka ndaya mutu riria akohanda ingi mwiri wake wambagia kuga ati na mundu ni atuhingicire riria okire riria okire ri ni atucharge kana ngiriri gutucenjia uguo gakoraga ati mwiri wake wi prepared ko attack mwana uria ungi wothe uguo nikio koraga atiri mundu ni agia kana ka mbere no kuma hau ni aragia miscarriage or agi after almost 6 weeks ukaigwa mundu ucio ya ndake ni auma or after every 6 uguo gakora atiriri mundu ucio ni akona stress muno niki taru ngithie aroro cervix yake ero ni hingiku athie ko screening ono iterasi yake ndina thina aroro ndina fibroids uguo mundu ucio akambia gukona stress uguo ni ukoraga mundu ni akuriti ni ndagitari thina wako ngiko wiki na thike nginya deco stitches bado ati in case yagiko ni kiria kwa cervix yako eruzite bado no ndakwa no irohoka kana ndira ndakwa ni rauma so one that is one challenge ere koragwo ho ere toga uhoro blood group no iria nyingi ni benefit na nitugaga atiriri no gie ciana tofauti mugikomwe blood group tofauti no mugie ciana taru ngikoi blood group AB na muthuru waku eu no gie mwana wa blood group O no gie mwana wa blood group B na no gie mwana wa blood group AB uguo gakora atiriri this blood group ri no nginya tugakona chauku na most ri ungikora blood group A na ucio ngi blood group B uguo no muge blood group AB uguo ni kuga atiriri inyueri mwagia ciana mwagia mwana utari blood group yanyu inyueri uguo gakirio gwa hagithiri atia uguo tugaga DNA tukirora uguo blood group ndingitwika kana ndingikorwo criteria ya ku identify kana mwana no waku kana tu waku tondu ni tuona we no ugie mwana utari blood group ya each either wewe blood group A na mutumia wakwa blood group B no mugie mwana wa blood group AB uguo mwana ucio ngigitwika ni wao mugikirora criteria kuga ati turarora mwana blood group yake niki mwana atai na blood group ya muriga wakwa kana waku ugo ndingikorwo ikirorwo criteria ya kurora kana replace DNA ati tondu hau ni andu ingi ni makona concern na no nginya tugie mwana blood group the same ati ndagitari giki ni githomo ona guku kirema-ini guku turiri giki ni githomo andu aitu makorwo mena bata uria tunaga meditate ya sari kuri ina tumaundu we andu haha hetu maundu medete muno ino ni debate ungikora andu ati ndagitari tanjira atiriri mundu akihikia mundu ri nabati gukora kimenya blood group yake ciana ri atia lessons factor ni ndo tiga ni biology ria twathomire kaingi magaga gukorwo makimenya to matiui na ke kwaga kumenya rimwe ni it's not an excuse no ni maundu ni mesotaga so what happens ni atiriri he gitumi kinene muno gia kwenda kumenya blood group or especially mutahikanitie na muno gitionekanaga kimenyekaga even only when mutumia blood group rhesus get negative tondu ndagitari iga ungikorwo wi rhesus negative na muthuri guo ni rhesus negative and rhesus positive ungihitio gie ciana muri inyuere mwana wa mbere pregnancy no ithio okay na ndu batigukorwo na thina ni guthie full term no riria thakame gatukana especially ingi mwana uyu agiciarwo kana kindu titaga threatened abortion kana ringi korwo mwana ucio ndekenda kuma mwana ucio riu any future pregnancy mutumia ucio gutura huraga ciana however mwandu wa mangiuka tene hura ciana ni kuga atia pregnancy okari yes nda ciothe iriumaga mwana uyu ndageka atia to kiria ciikaga ni ati mutumia ndari rhesus tondu blood group turoraga maundu meri ni turoraga ni A B AB kana O ni tucoka tukarora kana ni rhesus positive kana ni rhesus negative na ya muthuri we don't care ya muthuri ko negative no tie mundu makaga tumakaga ino ya mutumia so ino ya mutumia ko negative ri na muthuri ni positive ri magie ndari mutumia ino ya mbere ni gukigia ya keri ndaici gutura ciumaga na kugu ona miscarriage tikindu gya kawaida by the way miscarriage nyingi ri irehagwo ni maundu maingi maria tukorwo tugika tondu wona mutumia ohanda
kindu kiria gitumaga kindu kiria mwiri ni uri screening system mwana o turafoma ki let's say ni ra screen so much yoneta the first 3 weeks githe tiguo ngorwe ifomaga ni ona ngorwe no ri mwana o dangi survive na ngorwe no kana ringi ni ona uria ciiga ici irathi no guteteaga turore mundu tuthie next itoria ukikanda wona ngua igice koita utura autaga nda icio yadutaga no ino hari thakame ri riu ni turi technology ko rese mutumia ni okire na tuona ni negative twethe muthuri we tuone ni positive ri henya mwitagwo rogam kana anti-D iyo noyo mutumia anti-D wa we guku Kenya ni anti-D ugithi US itagwo rogam na kiria ikaga basically ri mutumia agia ndari ya mbere ri agikinya ciumia 28 agathecwo cindano yo agia mwana ri within 72 hours agathecwo cindano ingi then no mwana kana mutumia ni mutumia mwana ndai na thina agia mwana athecwo cindano neo ni gwika atia so that's one big important anti-D nedo anti-D ri ni go sensitize ni dawa tuhuthagira isensitizaga mutumia akarealize ni kuri lesers positive dakahure it's more of an antibody, yes. The antibody more introduce kuri mutumia ucio. So de kuhura, de dakae kurwa ki na mwana. Ko kugia de geneke. No age 10, ona age da 10. No kinya ali thesha gocindano yo. Akigia da. Actually tugaga ona ena ndeno ya mbere agihitia bleed hanini ona go spot athecwo cindano yo tondu tutirenda undu mwiri ungianjia gukora mwana uria. So no ginya. In regard hari kugia mwana uria tukugia ri. Iyo ri kaingi ri it's no ikoragwo of any significance yukaga tondu wa kwaga umenyi angikorwo ringi ni mwagia mwana na hena haro ata ringi muthuri arauga ti wake kana mutumia arauga ti wake riu blood group ringi no ni andu kwaga umenyo andu amatiri no umenyo riu wa maundu na no hakorwo de A mutumia A B na mwana itaume u ucio na utuika wako ucio no wako the DNA ri tono tukora no wa DNA ri totau hena shira drone na munena muno wa jamba ciana ciothe agatukate no ka mbere gake icingi ciothe igatuika ti ciake riu kambo icio andu gagakuha mysterious ri to hino koru riu gutira kimenya riu ngeuria atiriri dero tukombaga kuruga moro hanini tore guthii kuria mwana wa Naikuru kuri mwandiki witu kucia ni mwandiki witu wa mohoro dero Robert gwiritwo ni Evans Asiba ndio kana Robert Maina masane gukimenyithia wega no gukorwo ngikiaria nake hena Robert Maina na Asiba na kwa tukate Cleophas Mara ule wa senator wa kuria Kakamega ni muri ikitie guikio ngono hena gucia na ithako ni tukuru ni aria magikitekerera ni irebetai ka ni ithako ndikirathie na mbere tunyitire imwe kwa imwe na Evans Asiba ena Ikuru Evans we mwaga mwena Robert Maina ni ngatho ndiritu wa ihura na mwaro ni nie ndanengererio ni Evans Asiba nigetha ngorwo ngitwarithia kuma mwena uyu wa Naikuru tukiaraniria na muingi undu umwe na eroreri a session ya Inoro TV na ni ati muthako wa Echoes of War unakorwo gigithie na mbere uri urahaririirio ni thukuru wa thekondarĩ wa Butere Girls kuona airetu aya thutha wa kuma thukuru iria maragikomaga mwena wa Kirobon Girls kuria mwena wa Sobea Rongai mekinyia ni makorirwo makiigua mahinyĩrĩrĩkĩte kuona kumana na thigithigi iria ikoretwo ikihatĩka muthako uyu na uria wakiandikirwo ni senator uria wari senator wa county ya Kakamega Cleophas Marara na uria urikitie guikio ngono na hingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Eldama Ravine na arutwo acio riria maheirwo mweke wa gukorwo magithaka muthako uyu thiini wa thukuru wa muthingi wa Lions kuria mithako ino ikoretwo igigithie na mbere kuma muthi wa
mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ makorirwo makĩina rwĩmbo rwa bũrũri kana rwĩmbo rwa taifa kuonania kwaga kũiganĩra kwao mareta ciana cia bũrũri ũyũ kũimwo mweke wa kuonania taranda ciao thutha wa gũkorwo meharĩirie ihinda inene. Na rĩrĩa makorirwo makiuma thĩinĩ wa thukuru ũcio thutha wa kũina rwĩmbo rũu rwa taifa kana rwĩmbo rwa bũrũri, makorirwo makiumagario nĩ arutwo arĩa angĩ arĩa mekugaga megũkoragwo makiuga angĩkorwo arutwo aya a Butere Girls matigũkorwo magĩthaka mũthako wao, mĩthako ĩno ya ngerekano ndĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. No ĩmwe kwa ĩmwe Ndiritu Waihũra reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe wa atongoria arĩa megwĩkinyĩtie gũkorwo makĩonera mĩthako ĩno. Labda tuanzie kwa majina na utuelezee labda hadi tuliona pale katika shule ya Lions ya wanafunzi kuzuiliwa kucheza mchezo wao hadi wakaimba wimbo wa taifa. Kama kiongozi katika nchi hii, unaona mwelekeo wa taifa tunaelekea wapi? Asante. Kwa majina anaitwa Eugene Wamalwa, ni kiongozi wa chama cha DAP Kenya, na vile vile mimi ni wakili na niko hapa na wakili mwenzangu Ken Chesa ambaye ni partner kwa Wamalwa and Chesa Advocates. Amekuwa anafuatilia sana swala hili la wasichana wa Butere Girls ambao walikuwa wameweka mchezo wa kuigiza unaoitwa Echoes of War. Huu ni mchezo ambao umeandikwa na ndugu Cleophas Malala. Vile mnavyoelewa, Malala ni mtu ana kipawa sana cha mambo ya drama, mambo ya michezo, na alikuwa ameandika mchezo huu na akafanya coaching ya hawa watoto. Lakini tukapata habari ya kwamba kuna wale ambao wako serikalini hawajafurahia mchezo huu, na wametoa amri kutoka juu ya kwamba Butere Girls wasiruhusiwe kuweza kuweka huu mchezo wa kuigiza katika festivals hizi. Walizuiliwa, na wakati neno hilo limetufikia tukaenda kotini, na wakili Ken Chesa alipata orders, court orders, kusema ya kwamba wasichana hawa wapewe nafasi, wana uhuru wa kikatiba, uhuru wa usemi, uhuru wa fikra, kuja na waweze kujieleza kupitia michezo, kupitia nyimbo, na hakuna yule anaweza akawazuia. Hizo orders tayari zimewasilishwa kwa wale ambao wamesimamia mpango huu, zimewasilishwa kwa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, na leo tumeshangazwa sana kusikia ya kwamba wamezuia wasichana hawa wasiendelee na mchezo wao. Vile vile kufikia jana, sababu kulikuwa na order ya kwamba bwana Cleophas Malala na directors wa huu mchezo waweze kuruhusiwa watayarishe hawa watoto na wasimame nao ili waweze kufikia katika mchezo siku ya leo. Lakini kufikia jana hapa Nakuru, ndugu yetu Cleophas Malala ameshikwa, amezuiliwa kuweza kukaa na hawa watoto na kuwatayarisha, sababu sio tu mambo wanaenda kufanya tu mchezo wa kuigiza, it is a competition. So jana amechukuliwa hapa Nakuru, na wakati tumeenda hapa Central Police Station na wakili tukapata ya kwamba ndio huyo ameondolewa Nakuru. Sasa hivi sasa tunavyoongea amepelekwa kule Eldoret, na tumeenda kuona watoto hawa na kuambia wale organizers ya kwamba wakikeuka zile orders za mahakama, they will be in contempt of court, na tunarudi kotini kuhakikisha ya kwamba wale wote wamezuia watoto wa Butere Girls watachukuliwa hatua ya kisheria. Kutoka jana tumeona wanahabari kuzuiwa kuchukua taarifa kuhusu kukamatwa kwa Cleophas Malala. Hii leo tumeona wanahabari wakizuiliwa kuingia katika kile chumba cha ambapo uigizaji ulikuwa unaendelea. Pia tumeona wanafunzi kuwa frustrated. Labda hii yote inatuonyesha picha ipi kama nchi na mwelekeo upi ambao tunaelekea kama taifa? Kitaifa ni jambo la kuhuzunisha sana, sababu inaonyesha wazi tumeanza kurudi katika awamu ile ya udikteta. Wakati ule wa YK92, wakati kina Matiba, kina Rubia, kina Jaramogi, kina Muliro walipigania uhuru wa pili. Wakenya wawe huru kuishi popote katika taifa hili, kusema chochote wangependa kusema bila kudhulumiwa na mtu yeyote. Na hii inaonyesha wazi ya kwamba yule aliye kiongozi wa taifa hili sasa ni dikteta. Na hata inaonekana anakuwa dikteta hata kuliko nyakati za Nyayo, sababu kuzuia watoto kuweza kujieleza,
ni jambo la kuhuzunisha sana. Lakini baada ya kuwazuia kupiga watoto tear gas, watoto wa shule jamani, inatukumbusha kwamba hata wakati alikuwa kabla hajakuwa rais kulikuwa na kisa Lang'ata Road Primary, watoto wa shule wakapigwa tear gas. Leo nimehuzunika sana kuwa Nakuru kama kiongozi, nimezuiliwa kuingia, wanahabari wamezuiliwa kuingia, viongozi mawakili wamezuiliwa kuingia, na watoto hawa wanaambiwa waingie kwenye hall ambayo iko empty, wamekatiwa sound, hawezi fanya ile deco walikuwa nayo, na kile wamefanya cha muhimu ni kuimba wimbo wa taifa. Wamekumbusha yule dictator aliye State House na mke wake ambaye pia alikuwa mwanafunzi Butere Girls, ya kwamba nchi hii ina haki, ina katiba, na wamimba wimbo wa taifa unaosema na tukae kwa amani, tukae kwa undugu, lakini zaidi tukae kwa uhuru. Hakuna yule anaweza tunyang'anya uhuru wetu wa usemi, uhuru wa fikra na uhuru wa kuweza kujieleza. Na hayo ndio yamefanyika siku ya leo. Udikteta umeanza kurudi Kenya. Na sisi kama viongozi wa upinzani tukisema Ruto must go ni kwa ajili ya mambo kama haya. Na leo sio tu watoto wetu wamesema, watu wa Nakuru wote wamejitokeza na wakasema Ruto must go. Asante. Tungane na mmoja wa aliyekuwa mwalimu wa michezo ya kuigiza. Leo tumeona umuthi ni tuona arutwo makihorwo na ndiri ya maitho, undu tuteregete kuona ni mwerekero uriku kana turorete kuta bururi angikorwo mitugo nino ya kuhura ciana ni undu wa taranda mauma monanie. Ni amarito jitagwo Karanja, DMCA wa Naivasha East, na nie ndari mwalimu, ndari producer na ndari scriptwriter. Na no kio ngukite tondu nie ngukite kuona play iria ciiko tonde tuokaga. No nie ndamaka muno tondu uria ndona force iria yahuthirwo ni nene muno, na thirikari ni yagiriire ni kumenya atiri in South Africa riria Sarafina ya twikire ciana riria ciatioire uhoro wa gucenjia bururi na gugikwo play ire etagwo Sarafina, noguo maundu mathukanire. I did not see ni ndinona kiria gikugiragia andu acio mangia perform tondu mjumbe hauawi, mjumbe ndoragagwo. Let us see what is there, and then wale majaji moke na matue. No kiria kiandakaria ni riri, ndungira ciana ithie horo, gutire Saudi, gutire naki, turama iria yekirwo ciana icio coke ihuro tear gas, baadhi ya coke yumagario tari ya mikora, tari ya Al-Shabaab. Hau no ndona atiriri thirikari it has used a lot of force kwa watoto. Na riu gari gwatiri aciari ciana iciri makiona thigari andu agima magitengerania na twanari. Nie ndona hari uru muno tondu thirikari rekemenye atiriri ino ri ni CBC. What was the meaning of CBC? CBC ni kuleta ile mambo inafanyika wokoja urehere andu mone macenjie. Hiyo ndio fasihi inamaanisha hivyo. Kwa hivyo mimi naonelea Ministry of Education haitakikani kuingiliwa kisiasa. Na hapo nimeonelea kuna jambo ambalo limetokea baya. Hatutaki kurudi wakati ambapo ni wa Idi Amin, wakati wa Bokassa, wakati wa Adolf Hitler. Hii ni mambo ambayo tunasoma kwa vitabu. Let us avoid that. Na niende gwira aciari uguo wona mugweko ciana icio riu ciamena thirikari ino ukuru kuri andu mamena thirikari ino pio ni ciana icio riria wona tear gas ya ikio ciana ikaharagana ta mai matheru. Ndirito wa ihora niguo maundu makihana, no ndirito tugugikorwo na tugicoka kuria thukuru-ini wa muthingi wa Lions Primary gukorwo tukimenya maundu uria maragithie na mbere mwena ucio thengia wa gukorwo arutwo aria angi ni makorwo makiumagaria arutwo aya a Butere Girls makiuga angikorwo drama yo ya Echoes of War iria irahariirio ni thukuru ucio ndigukorwo igithie na mbere, onao ni megukorwo makigomera mithako eno ya kibururi ya drama na nyimbo goko mucini wa Naikuru. No macio ndire namo kuma goko mucini wa Naikuru utakorwo na kiuria Ndirito mwarone waku mwena wa studio. Thank you muno Robert Maina kuria mwena wa Naikuru mena Evans Asiba ni undu wa utumenyithia maundu maria maragithia na mbere uhoro iga Maina Senator hau Kabere Cleopas Malala na ciana iria igoeka. Kuna mithako mingi igikitwo kwanagia na Between the City, Boris Roshiba, Kifo Kisimani, Kigogo, Brosomo Savana, Josila Heli ketwirorera tu twina mwihoko hihi ciana icio
nä å korwo ciena mwako wa kåheo mweke nä gå rikana na kå rä a Kenyatta University kwa na kä ndå gätagwo traveling theatre arä a mekaga kä rä ra na drama magakoragwo magäthiä gå cera koguo macio mangä maingä mekorwo magä kä ka harä mohoro maitå marä a mangä tå ikä rie tå gä cokera kahinda tarä haraya. Easter, fill your table with joy and your heart with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings down from 350 shillings, and 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Muremi wa bebe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron yũragaga ngũnga kuma matumbĩ o nginya kĩgunyũ gĩkĩgima. Hũthĩra mililita 10 cia Emaron harĩ lita 20 cia maĩ wona dalili cia ngũnga mũgũnda-inĩ. Emaron ĩroneka Grovet-inĩ hakuhĩ nawe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na kũgerera namba ici. Emaron, dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Musa oririo wenaki onawe okana ngiricio igana wenacio webukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wari hakashi tugakonderia 500. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩa mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Niĩ ndĩrenda we na tũcu mũke tũikarage na inyuĩ gwakwa nowe ndũnetĩkĩra na niĩ rĩu ndatua atĩ nguoya nyũmba ĩno ĩtuĩke yakwa. Muremi wa bebe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV.
na kwĩ mũthenya ndĩta mũcwe twarie ũhoro wĩgiĩ KICD na selections cia set books tarĩu ngĩrehe ibuku rĩa waziri Mayai wa Marathi na kwĩna crisis cia health care ciana cia thoma irona atĩa kwĩ mabuku maingĩ mũno ta ĩyo ndakwĩra Tuburisilo-Ship ũhoro wĩgiĩ ungumania na andũ gwĩtahera ngwĩciria hihi nĩkĩ kĩa uniform kũgĩa na kaũndũ kau ka ithako rĩrĩ hihi politically kana maũndũ marĩa mahana rĩ nĩ atĩa no tũkũrĩa terera hihi ngwĩciria gũkĩrĩ njĩra nyingĩ hihi cia ithako rĩu gũkiuma no ko ciana ici ciahota gũthiĩ rĩngĩ cirĩ record handũ you don't know no twĩna mwĩhoko atĩ ciana hihi ikĩgaidwo na njĩra ĩrĩa na itigagĩtonywo hihi harĩ mbarĩ iragĩthiĩ na mbere ĩno ya bũrũri ona tũgũkinyĩte kũ Robert Maina no atũhe ndeto nyingĩ na ũhoro wa ciana ndagĩtarĩ tũroiga ũhoro wĩgiĩ thakame kũheo thakame mũtumia ningĩ nĩagĩa mwana atĩ tigane kuohanda rĩngĩ ndangĩthire gũthimwo actually atumia aingĩ mamenyagĩra blood group yao hĩndĩ ya hĩndĩ ya rĩrĩa me pregnant kana rĩrĩa mũce ona ningĩ rĩrĩa mareyohora nda kana rĩrĩa maragĩa ciana so andũ nĩ wega magakorwo na wendi wa kwĩyenda one ũrĩa tugire blood group rĩ despite ũhoro wa gũkorwo tũgĩcira ũhoro wa kũheana thakame ũhoro wa kũgĩa ciana na ũrĩa mũndũ angĩkĩtiga gũkorwo na heho tondũ ndigwĩciria nĩ andũ aingĩ moya atĩ mũndũ angĩkorwo ta blood group yake ndarĩ na mũtumia na ndarĩ ya mũthuri ti andũ aingĩ mangĩoya kaũndũ kau no hũthũ guo tũrakoya no karitũhe mũno aurio atĩ ndirakĩrega haya nĩma we aregete gũkĩgĩa yaku nĩkĩ aregete gũkĩgĩa yakwa nĩkĩ ũguo nĩ mũndũ ũngĩ ũrekire atĩa so ũguo nĩ gũkora confrontation icio sometimes nĩ cikoragwo ho mĩciĩ-inĩ no nĩ wega andũ magĩtaũkwo atĩ to nginya mũgĩe blood group ciana to nginya cioe blood group yanyu no nginya cioe DNA yanyu ũguo hau DNA ndagĩtarĩ kũgũrũ uga atĩrĩrĩ harĩ arũme harĩa wagera blood group no kũhodokie DNA akorwo kĩtu warũga mwana rĩu no uge tũrore thakame yakwa kana yakwa na mũkore ona mũtirĩ ti yaku no ndiragwo tarĩ atĩ 98 ndagĩtarĩ atĩ gũtirĩ mũndũ atũkoragwo arĩigana kwa igana no nĩ weragwo no kũringana na ũrĩa tuona blood group igoti gũtirĩ rĩngĩhũthĩra blood group gũtirĩ any eligible any legal igoti rĩhũthagĩra blood group no mahũthĩre DNA yes so how do you separate kana no ito thakame kai DNA yumako arũme a thikũ ici rĩ mekwenda macoke 1985 arĩa manahonokio nĩ DNA macokerie mũthuri ũyũ ngatho na arĩa mananyitwo nĩ DNA rĩ makĩmũblame arĩ British scientist geneticist wetagwo Professor Sir Isaac Jeffreys in 1985 na nĩwonete drama nyingĩ ici ikoragwo rĩngĩ New York crime scenes nĩwe wahotire kũruta nyamũ ĩtagwo DNA fingerprints na DNA fingerprints rĩ nĩ atĩ we DNA yaku nĩ bangĩtwo different gũtirĩ mũndũ ona identical twins matirĩ DNA bangĩtwo ũndũ ũmwe kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ mathiaga makoya thakame ya ithe makoya thakame ya mwana moya thakame ya ithe na ya mwana rĩ ĩgathiĩ gekwo process ĩtaga electrophoresis na electrophoresis rĩ nĩ kũgeria kũmĩhũthĩra kũrora DNA no rĩ to o DNA rĩ demo ikoragwo ibangĩtwo rĩ nĩ ĩraikara ihianainie ĩngĩkorwo mwana nĩ waku thakame no ĩregane no DNA no yathondekwo fingerprints icio ciũkaga ciĩbangĩte o ũndũ ũmwe na sequence so you can map them you map them okame you print na okama map na ikoragwo ihianaine so paternity test niwe oikagwo DNA fingerprinting na nĩyo nyamũ ĩrĩa rĩu tũrũmagĩrĩra thikũ ici ĩgoro matambia cigana gũkũ Kenya 40 to 50,000 na kuguo ona makĩria rĩngĩ nĩ ũkora ikiuma DNA fingerprinting no blood type nĩ 300 ciringi 300 200 now DNA rĩ nĩyo
molecule ĩrĩa ĩkoragwo ĩtũkuĩire information nĩyo ĩkoragwo ĩtũmaga we ũtuĩke we niĩ nduĩke na we atuĩke ukau niko twĩtaga DNA na tũmĩtaga double helix na rĩtwa DNA rĩminaga deoxyribonucleic acid nĩ ĩkoragwo ĩna arms igĩrĩ na harĩ arms ici igĩrĩ rĩ na thiaga kahiana karĩ helix ũrĩa reforma rĩ hĩndĩ ĩrĩa sperm ciacemania na itumbĩ rĩ tondũ ĩna raini igĩrĩ rĩ ĩmwe nĩ ĩrekagia harĩ DNA no rĩ strand ĩmwe ĩna 23 nayo ya mũthuri na ya mũtumia ĩna chromosomes nĩcio twĩtaga chromosomes 23 wona cianyitana rĩ niho information ĩgwĩka atĩa na chromosome number 23 niwe ĩkoragwo na co-determine kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu tondũ ĩkoragwo na mũtumia na XX na ya mũthuri ĩgakorwo na XY okorwo nĩ XY cianyitana icio igakorwo nĩ kahĩĩ okorwo nĩ XX igakorwo nĩ kairĩtu so DNA kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ ĩkoragwo nayo thĩinĩ wayo nĩ ĩrĩ na nyamũ twĩtaga genes na genes nĩ section ya kanyamũ karĩa ĩkaga ĩbangagwo proteins ikabangwo tondũ nĩcio irake express information na genes ici rĩ nĩcio igũtũma woe character cia baba wanyu cia mamu wanyu character cia mami cia baba na icio gũtirĩ ihiananaga ona mũngĩhanana maũthĩ ona mũngĩciarwo mũciĩ ũmwe ũmwe akerũha ũmwe akaira ũmwe akaraiha ũmwe agakuhĩra nĩ ũkoragwo they are like identical twins identical twins nĩ ithiaga rĩu igakĩhianana no ũngĩthiĩ harĩ identical twins icio rĩ nacio nĩ ithiaga igatigana DNA na nĩkĩo even identical twins mangĩgĩa mũkũgĩa na paternity issue DNA ĩko itihiananaga no ĩkuga nĩ yao ndanona rĩngĩ cira mũndũ kana nĩarohirwo na mũno na gũkũ rũraya tondũ rĩu maita maingĩ gũkũ ũngĩohwo ndeto ciaku nĩ ciathira no kũrĩa nĩ ũkoraga kwĩna cira kĩndũ wa mĩaka 30 maita maingĩ koragwo tarĩ rape cases rĩngĩ wakora erwo okay rĩu tareke tũke hau kũngĩgĩa na assault kana rape case kana abuse rĩ niki gĩkĩmoyaga nĩguo mamenye nĩ ng'ania ũrekire gĩko kĩu nĩ moyaga indo nyingĩ body fluid number 1 no moye angĩkorwo rĩngĩ nĩ sexual abuse kana nĩ mũndũ ũrahahamirwo rĩ moye semen fluid iyo nĩ kũmateithia na rĩngĩ nĩ ici moko ici itihiananaga kũrĩa ũrenyitĩrĩire harĩa ũranyitire rĩ kĩrore gĩaku gũtirĩ ona ũngĩnyita andũ bilioni cigana thĩ othe wĩ bilioni 8 there plus or give or minus no coke gũtirĩ hiania kĩrore ũrĩa ũngĩ so creams icio nĩ ithiaga na nĩ kanyamũ karĩa ona makĩhura one ĩyo wanyita ũtigaga kĩrore gĩaku reke tũke rĩrĩ tondũ ena mũndũ wanjĩra to ciana nĩ ihingĩte wĩmenyerere ndũkohwo nĩ gũthaka na ciana cia under 18 ngũcia ngani iranyihanyihirwo kĩndũ mĩaka 16 ici ciake no rĩu nĩ 18 rigari nĩ mwana ũtakinyĩtie mwana no wega hihi mũno warume no korwo tũgĩkinya atĩ ndĩ ũgakorwo wĩ muohe gũthaka na ciana ta njĩra atĩrĩrĩ body fluids na taseme nĩ ũguo wagweta rĩ tanĩngithanĩria na thakame niki giki makoragwo magetha niki giki kionaga nĩ njenga ti ndĩritũ nĩ ndĩritũ ti njenga ka ti ndagĩtarĩ Chris ũrekire gĩko gĩkĩ nĩ DNA ũngĩthiĩ America rĩ andũ aingĩ arĩa menjera rĩ matiehĩtie no hĩndĩ ĩyo rĩ DNA ndiekirwo nĩ ũthiaga ũgakora series marathiĩ makauga kesi ĩkarũmĩrĩrwo mũndũ wohirwo 1980s nyonaga 30 years 25 years yes atũire njera no mathiĩ meka DNA ĩrĩa yoirwo hau rĩ marora na ya mũndũ ĩgakorwo na itihianaine nĩ mũndũ different ĩgakorwo nĩ setup tiarĩ setup nĩ harĩa ũgĩ wakinyĩte hĩndĩ ona setup nĩ gũgĩkoragwo so it is very important kũmenya at least atĩ DNA nĩ very important we ũgĩthiĩ kũhahama ũmenye watiga information ũkoragwo na especially ti andũ othe moyaga information iyo nĩ kũrĩ kit iria only some centers iria cioyaga nyamũ ĩyo na nyamũ ĩyo ũmenye no ĩkorwo ĩyathĩ igoti-inĩ tondũ ĩkoragwo is a legal document so nĩ wega andũ itũ mamenye ũgĩka maũndũ mau ti atĩ tondũ ũrecia nĩ wĩhithĩte ndũkuonekana ĩngĩhĩtia sample yoywo ĩyo na matigũkũnindi othe idu nĩ moe na rĩu igoti kũ tondũ ĩngĩgĩũka no nginya thakame ĩkĩrutwo then ũgakora mũndũ ũcio nĩ amanjiria nyamũ icio na harĩ ciana especially tondũ nĩ ihingĩte
especially mbeũ njethũ itũ tondũ matiũĩ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩruta ũngĩhĩtia ũkorwo especially mũkoretwo na relationship kana mũkoretwo kana kũhahama mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18 igoti riugaga mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndarĩ na ũhoti wa gũmake decision informed yake nĩkĩo ndangĩkwenderia mũgũnda ndangĩkwenderia ngari ndũngĩmwenderia kĩndũ hatarĩ na guardian ũrĩa arĩ we mũciari ndangĩ consent so andũ aitũ memenyerere na rĩu ũru nĩ atĩ twaheire irio iria tũrarĩa iratũma ciana cia mĩaka 14 cioneke tarĩ mĩaka 18 very andũ memenyerere rĩu rĩ tũke haha kaũndũ gathakagia mũno ũtwĩraga behavior na arua cia OABN AB tuga mostly ũngĩrora characteristic kana mĩtugo kana the traits cia blood group nĩ cikuhanagĩrĩria mũno na blood group the same gũkĩra any difference. For instance tarĩu tugaga blood group O nĩ marĩ trait nyingĩ cia bloodness yani nĩ andũ meũrũme nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo leadership skills nuona mũndũ ũcio na kautongoria fulani na nĩkĩo tuga mostly nĩ wega tũka investigate na tũkaroraga blood group rĩrĩa tũracagũra nginya leaders tondũ trait imwe no rĩmwe nĩ gũcicenjia ũguo ateti aingĩ nĩ blood group A blood group O nĩkĩ blood group O they are comfortably and easy to lie nĩ andũ akũhenania nĩ mũndũ na mostly we also call them the marketers nĩ andũ the sales and marketing andũ acio nĩ magũkũhota gũconvince hevo ndĩramenya ngũthiĩ gũtuĩria marketa mwega mũno nĩ wa blood group mũndũ ũcio nĩ akũhota nĩ akuongerera kĩrĩa tugaga kuongerera cumbĩ ndiũĩ kana surprisingly nĩ kwĩ mũndũ ũtangĩhota nginya gũkũ ona agĩkũhe no nginya stame tondũ kaũndũ kau gatirĩ thĩinĩ wake atĩ no ararire akĩrihas ona rihas no kahĩtania makinya yes so ũgakora atĩrĩrĩ ũguo ũngĩkorwo na mũndũ blood group O marketing yaku nĩ gũkorwo na sales nyingĩ ũguo nĩ mũndũ ũcio nĩ very convincing ũguo nĩ gũhota gũkũiguithia na nĩ marĩ another benefit the alcoholism blood group O matiafectagwo nĩ njohi mũno ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũraigua mũnyuĩre nake atindire akĩnyua na we wathi wa mũjoin after thikũ ya kerĩ na ũkaremerwo mostly blood group AB ũkaremerwo na ũkahotwo nĩ njohi na nĩ mũkorire kũrĩa handũ wa vice versa atĩ ũrĩa wambiri tene nĩ ũkũhotwo tene ũguo ũgacoka ũgakora nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ marĩ challenge ya mathĩna ma ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ marĩ mathĩna ma nda mũno mostly blood group O nĩo makoragwo na infection nyingĩ cia nda na mostly nĩo mahotagwo nĩ H pylori na nĩo makoragwo na resistance ya treatment ya H pylori ũguo nĩ kuga atĩ andũ arĩa nĩ ũndũ wa gũkorwo matiproducaga chloride kana chloride acid rĩrĩ ũrĩa ũngĩrwo rũtithondekaga kĩrĩa juice ĩtagwo tena gĩkũ ate juice eko pancreatic juice ĩtagwo tena gĩkũ ndiũĩ na gĩkũyũ ndĩthondekaga juice wa bao juice kana bao glada kana wake itagwo nyongo exactly nyongo ndĩthondeka nyongo ya kũigana ũguo ndĩhotaga kũraga germs iria ciaingĩra nda wega ũguo nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ gĩkũyũ-inĩ kĩingĩ percentage nene rĩ nĩ blood group O na nĩkĩo maragio nĩ mathĩna ma nda na nĩkĩo ũkoraga atĩ treatment rĩrĩa tũrakorwo na thĩna wa blood group O rĩ andũ arĩa angĩ mena mathĩna ma nda makĩrwo matikarĩ ndũndũ ta biribiri na kĩrĩa rĩ we nĩ ũkũigua kwĩra atĩ niĩ nda yakwa ĩngĩkorwo ĩbrotĩte kana imbĩte mũno nĩ ũndũ ndĩrarĩte protein actually matihotaga gũthĩa protein wega matihotaga ku digest protein ũguo nĩ ũkwĩra atĩ nĩ ingĩkĩra kabiribiri protein nyama-inĩ yakwa nĩ kana nyue toti imwe ya wine kana njohi nĩ njigua nyama ĩyo nĩ yahota gũthĩĩka wega na nginya protein ka kũimba kwa nda mũno rĩ kwĩgatha kwa nda rĩ nĩ gweka atĩ nĩ kwahũthahũtha no magĩkoragwo na hatĩka nene ya gũkorwo nĩ andũ arĩa makoragwo makĩrwara mũno mathĩna ma gastritis na mathĩna ma ulcers nĩkĩ tondũ wa gũkorwo makĩhũthĩra indo ici ndũrũ mũno rĩ makaerotithia mucous membrane ka kĩmira gĩkĩ kĩa nda ũguo andũ acio magakorwo me hatĩka-inĩ nene ya gwĩka atĩa ya magĩkorwo na resistance ya H pylori na still nĩ ũndũ wa gũkorwo
magakorwo matakuhota sanitize ka kora germs cio wega na still magakegia thina ucio wa complication ya ku digest protein na kugia mathina ma ulcers no tukiuma hau ri tungithi kwe blood group AB blood group ino twikire no ate gutire mundu atangi donate no thakame recipient wa AB no he thakame ni andu othe no receive kuri andu othe tondu ena antigen ciothe no da blood group o nayo no we ungihe mundu o wothe no da receive kwi blood group igi o yothe blood group AB mostly no makona mathina mostly percentage era nene no makona mathina ma mental health ngire no yako no ni nyuma hau imana tamaundu tuingi twega woga niyo bado no rakimindikira oge kuga ni maroga chioko yes mostly nike the alcoholism the work alcoholic ni andu addictive yani ni andu agusolve mathina ndikanirwo igwo mundu agikwira ati ni ndingihota kuma ha itonete solution ati wanajituma na docio tugaga they are not fit for business nike they are not fit for business and marketing mundu thangihota wa matire maheni ugo ndangihota kukuya kamera ile no okondio ndioyaga na ako no akukuhe ni no urigwa stammer no urigwa in between statement yo ndirarikia wega ni urigwa hena stammering eho secondary no ndo agukorwo ni andu systematically yani meka maundu na program mesuro kwa bia business atio ni mundu urakwira agikwira ni kibandara arathondeka no ici ni mwako enagu ni mundu maria aragemeria hari overthinking mundu wa tumundu tunini no arameka ina big wazwe ginyo karigo goti mundu kaundu kare ni kwarenda kwambia so nundu arakwage kakiaga no mwako na mwako nike they are not risk takers nimetigirite risk muno ugo ndocio nimeciragia kaundu gothe nimenda gugeka ina big wazwe na nikio koraga even for the business starting mundu ucio arenda kwambia biashara tari kabuni ndikanero wana mundu urenda kugate gwambia not like blood group o aria makuga gwambia ngure uri ndakwambia an empire o ndaragwa o arenda kwambia ni nyaundu arenda kwambia kindu urathi ku launch kuruguria yani ni kwambia arabia no in the brain arenda empire ugo ni mundu utahota kwambia thi na ni ukoragwo mostly so they are not patient. They are patient, but they are not able to start small. Duka ni roigo mundu akwira atiriri na ni biashara arabia ndirenda ugombere 300 kamira asa ona mundu na 300 ri ndambagi na ciothe we hakiri ciekerenda kwambia to start and get in the market tataro kabiro hau ndaigwa kaundu ucio ntamase tiko runo abia jere brand group niguo mase udumire brand group yaku niguo ngutaiba takatoke riri ndagitari haturugatiriri mate ati ugakora ringi mundu ni agia na cancer ni arabatara thakame no ugakora andu aria othe me hau koja magetana nguvu magacoka makagera handu bypass na kuria kungi magithia hau ke urifaro icio the igoka igakanjo ikerwo thakame yanyu ti njega kuri andu mateaga mioyo yao tondu matino na thakame iria yagiriire aingi ni kuri andu ingi maguaga na especially wonaga kungikona kaundu ta mitino eno rona ya farafara na maundu ta macio tondu thakame ringi ndina kinya thakame ringi ndina woneka thakame ringi ndina igana na so kiria twikaga na especially hari uhori oheani wa thakame ni kugeria tugeragia gutwika very proactive ugakoragwo urona andu mara encourage mathie maheane thakame na especially andu maheanaga thakame tugaga maheane after every 3 months waheana wetere 3 to 4 months uheane ringi na so you know maundu maya mamwe ri na andu aitu ni mekwenda guthomithio muno ri ni ati ndureka tondu ugune thirikari ndureka kana ugune ki ni tondu ndui rucio no na ni tondu hari mundu urenda thakame yo na basically ni gwika atia andu aingi ni makuaga ni kwaga thakame na mundu ina thakame one thing tumonie nyingi undu ungi mundu ina thakame ithi
one ndangĩthĩnjwo tondũ wate kũmũthĩnja aure thakame nĩ gũthiĩ thiaga thĩ so angĩkorwo ena mũrimũ life threatening mũndũ ũcio nĩ egũkua angĩkorwo rĩngĩ nĩ mũndũ uma rĩngĩ na cancer na thakame nĩ ĩgũire mũno na acoke akorwo twamũhe kana kĩaheo kimo nĩ kũgũithagũithia thakame tondũ nĩ ĩrĩ bone marrow suppression kĩrĩa nĩ suppressaga the bone marrow then thakame ĩcoke thĩ mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ eragwo amba tweterere ũheo thakame yambe yambatĩre it is good andũ aitũ mamenye gũtirĩ ũndũ mwega ya wĩragwo atĩrĩrĩ atĩ nĩguo ĩkwo biopsy atĩ kwĩna component cia thakame itaroneka nĩkĩ kĩu kaingĩ harĩ thakame rĩ kĩrĩa ĩkagwo nĩ tuge waceka thakame rĩ nĩ ũgũceka rĩngĩ ũrore nyamũ twĩtaga the white blood cells na ũrore the differential nĩcio platelets nĩ white blood cells nĩcio ciĩtagwo white platelets nĩ ingĩ so mũndũ wĩna thĩna wa white blood cells rĩ rĩngĩ wahota gũkorwo ena leukemia kana rĩngĩ wahota gũkora rĩrĩa twĩtigĩrĩte mũno atĩ harĩ leukemia wahota gũkora rĩngĩ na white blood cells nyingĩ mũno ta ithiagio nĩ gũkĩra 10,000 wahota gũkora mũndũ ena 100,000 rĩ kĩndũ na ũrĩa mũkoiga mbogo nyingĩ itirĩ thathi agakorwo icio nĩ very itirĩ na immunity yake ĩthĩ mũno tondũ icio ti njega rĩngĩ wahota gũkora rĩngĩ mũndũ ena white blood cells iria itagio nĩ gũkĩra 3 ũgakora ena 1 na ingĩthiĩ thĩ rĩ nĩ ũgũkora nyamũ twĩtaga absolute count na andũ nacio nĩ ithiĩte thĩ mũndũ ũcio agakorwo ena thĩna wa white blood cells thĩna ĩnĩ ũũ nĩ mũndũ ũngĩgũthwo nĩ homa mũigue nĩ akua rũciũ nĩ ũndũ wa pneumonia tondũ mwĩrĩ ndũrĩ na wĩra wa kũrũa mũndũ wĩna thakame ĩthĩ ĩno twĩtaga the red blood cells kana hemoglobin rĩ acio nĩ arĩa mũndũ ũcio agĩthiĩ gũkinya makinya matatũ wonaga nĩ ahũma angĩhĩtia teng'ere hanini thakame ĩthĩ aere ngoro ĩrute wĩra tondũ wongerera activity ciaku ĩraga ngoro ĩteng'ere na ĩrute kĩ ũrera ngoro ĩrute wĩra na kĩndũ hatarĩ so aya nĩ arĩa ũigua arateng'eririe aragwa arakua aya nĩ arĩa ũigua arũgama akaigua thiũrũra tondũ level ya thakame ĩthĩ na nĩ ũru mũno mũndũ gũkoragwo ena level ya thakame ĩthĩ oĩ kana atoĩ tondũ in case wa overwork ngoro ĩyo either nenehe kana mũndũ ũcio akue platelets nĩcio nacio iria itũmaga thakame mate na so angĩkorwo mũndũ ena thrombocytopenia ĩrĩa tugaga thakame platelets icio ciĩ thĩ rĩ kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ atĩ nĩ ũrĩa ũtemagwo aka bleed ta rĩu gũtirĩ mũndũ normal kaingĩ ĩkoragwo ĩ 130 to 400,000 gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũingĩra theater below 50,000 na kaingĩ ngĩanjia gũkinya around 100 rĩ mũndũ ũcio nĩ increasaga risk ya kwanjia kũbleed so thakame ĩno nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno tũroraga na no tũthiĩ tuone thĩna thakame-inĩ wone mũndũ nĩ ekwo nyamũ twĩtaga peripheral smear na peripheral smear nĩ kũrora thĩna wĩhana through rĩngĩ rabu-inĩ kana ona igua ihi nĩ egwĩkwo nyamũ ĩtagwo bone marrow biopsy nĩyo nĩ harĩa ihĩndĩ rĩthiaga rĩkaingĩrio rĩkarutwo part ya combo ũrĩa wa ihĩndĩ mũruru ũcio tondũ nĩho thakame ĩthondekagĩrwo bone marrow so nĩ wega mũno andũ aitũ makorwo magĩcekwo thakame na test ĩyo rĩ ĩ raithi mũno nĩ kuma 500 going to 1,000 all there about no tũkwaria na ũhoro wĩgiĩ BP kũrorwo BP ta ũrĩa mũnene thia ngera kũrorwo ngona nĩ atĩ anga kwĩna kĩtagwo fright white coat phenomenon ĩragwo atĩ wamba wakinya wambe ũhorere ta ndagĩka 10 wathiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ nĩ tũbatiĩ kũmenya nawe nĩ ũramenya BP yaku o tũkĩaragia maũndũ maya mothe rĩ thakame yaku rĩ ĩrĩ njagĩra ha ĩkoragwo ha nĩ ya thĩ kana ĩrĩ igũrũ hihi nĩ wĩrĩga kũrorwo ona ndirĩ ndathiĩ tondũ ranyona no nĩ thia mweri wa nĩ mbura ĩroirire nĩ batiĩ gũthiĩ kũng'etia ndagĩtarĩ tugaga kũinamanio gũthiĩ kũinamanio na rindi nĩ kũmũrũgamĩrĩra rita rĩrĩ athiĩ ainamanio on my bill twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na ndagĩtarĩ Christopher Wambui tũgĩikĩria tũgĩcokereria ikereka ritũ arĩa mothiĩ thĩinĩ wa twarĩ ritũ ya Kĩmũrĩ. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018 down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings.
That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Piga ukichagua shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spots today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Jomo nĩ mũndũ mũgima na no ũkorwo ona ararega gũikara nawe nĩ ũndũ wa kĩndino yaku. Ndũkariganĩrwo ikanda ya moko. Stick to your lane. Ukanjarĩria ta Plains-book. Kana nĩwe ũkĩrĩhaga kĩrĩa cukuru. Nĩwe sponsor. Hai. Abi yako negenia ni. Rĩrĩa rwadini na baby mama issues ya kule. Nĩ ũthiaga leave? Do you go for leave? Do you? Eh? Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Kupata Amazing Grace kama skiza tune yako, bonyeza *811*276#. Ikaraka rito rĩa mwisho ngĩũka tondũ tũgũcoka tũkĩrore blood groups icio good nona no nacio haha tũkũrorete O na twarora kĩ na twarora AB tũtikaria A na B icio nĩcio tũgũkorwo tũgĩũka no ndagĩtarĩ ngũrũmagĩrĩra rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ platelets. Yes. Yes. Platelets nacio rĩ I remember nĩ case twarũmagĩrĩra rĩu ya nyana kai igacokanĩrĩra igathie harĩa kamwakis nĩ kamwakis magetanĩrĩra matiakĩhũra kĩndũ na nyama na nyamũ ici mathiĩ marĩ anake ta 20 magwatuĩka no mũndũ ũmwe tu ũngĩheana platelets. So platelets nĩ ndũ. Very good. Platelets rĩ nĩ cells kana muthemba wa cells hauria tũcekaga plasma-inĩ ya thakame ũrĩa tũroraga tondũ nĩguo ũteithagĩrĩria thakame kũmata. No ũkore mũndũ wĩna platelets nyingĩ thrombocytosis ũkore mũndũ ũcio rĩ aihũrĩtie thakame nĩ nyingĩ mũno na yanjia kwambata mũno rĩ nĩ tũmaga na nĩ increaseaga risk ya thakame kũmata. No ũkore rĩngĩ mũndũ rĩngĩ ndarĩ na platelets ni ndanona as low as rĩngĩ mũndũ ena platelets ta 1,000 na ciagĩrĩirwo nĩ kuma 100 rĩa thate nginya 100 iria nomo nĩ irĩkũ iria nomo nĩ kuma ta rĩu lab machine nĩ igĩka no 150 to 450 icio kaingĩ nĩ cikoragwo ciĩ nomo in most cases. So tugaga angĩkorwo ciĩ thĩ rĩ nĩ ũgwati to mũndũ ũyũ nĩ ekwanjia gũkorwo harĩ risk ya kwanjia kũ bleed na so wakorwo kĩndũ 100 rĩ mũndũ ũcio ndarĩ surgery angĩkwo otiga akorwo ena emergency
below 100,000 mundu ucio ni ekwenda kuheo either frozen plasma kana ongerwo platelets ici na kuongerwo tondu ndakae gukorwo akibleed na ni ukoraga ringi ogakorwo ciithi mundu ucio agirwo ni athie thibitari akome to ni andu aria mundu atenderukaga hanini akaguthwo ka bleed na system yake ndiri no ndu ingi prevent ku bleed kou na athie wona koma ringi ni aguthie ku biopsy kumenya kin he dawa ekuheo na andu acio madiragwo ni ndigitari witagwo hematologist Uitondrona ha hematologist kurendekana platelets yes na igacoka igekirwo agathimwo akerwo kwina level ira fati gukinya utaneko surgery kana utaneko hihi yes to ne ko bleed to tirenda bleed muno so level ira kaingi ukoraga ni 150 wahota kwara bwigi giga 130 but kaingi procedure twendaga above yo 150 nacoka gwikirwo iri take no akigetha platelets ndugucoka umwikire take ithiage gathondekwo mundu agikorwo ti hemoglobin ti red blood cells ciake ciethiri ndungimuheo no ahota guthia heo ringi whole blood aheo na araheo hamwe na platelets icio kaingi ni aheagwo nyamu twita frozen plasma na icio FFP ri kire ikoragwo ri ni ikoragwo ri ni plasma no ri ikoragwo na platelets ici ri akaheo kana ringi platelets ici aheo ri then ni ekuhota kwambateria niguo mamenye kiria kirarehe thina niguo meke atia andu angi ukoraga na thina ucio naguo muingi me platelets cia thi ni andu arona makenyua njohi mundu ukoragwo akinyua njohi platelets ciake ni thiaga thi ni athiaga akagia ringi level ya blood count ciake igathie thi ni athiaga ringi ugakora ena ringi jeshi ciake mwiri-ini ciithiria twitaga iyo tumita pancytopenia na iroka uguo tondu njohi ni suppressaga bone marrow na bone marrow tombo ucio wa mahindi niguo wagirwo ni ku produce cells ici turanini wali horo wa kihuyo kana mwaki kamuratina mwire wikiti uguo niguo hamurambia igwe ekuria bibiro mwire ri ongithio ukora iria njiguaga ciiragwo ati ni cia 18 something iria ciumaga mwanga ngiri mbeca utangiciria tari kie uragura icio ti 18 hadi ona kio totira mamilioni rora ongithio nyue changa ongithio nyue muratina ongithio nyue icio urona ikiendio ciringi 50 kana uthio nyue ici ingi ki whatever you say tutikogeta maritwa ri mwiri ndukiaga nyuire ya milioni kana ya ciringi 10 yaingira mwiri umi process agata alcohol watakoja kakamo kole niko yugo no nginya alcohol ni njuge ni ndikera niko yate muratina ni uri hathara wi hathara imwe nyingi muno njohi ciothe no ri uri ni andu marorera o tugiteithagia kuyu giki gitu andu marorera kuga ati tutikweja njohi ici cia muthoko tukwenda ici citu cia ugikuyu no ndoria muthuru kida muri athere mundu ucio ruka maere niko ndonia mai ma muferethi hau wakari ngene mai manegi mena ikorai tugwikate ugu wagweta ati kumenya ati hihi menyuire ni rathukia oroigie thakame itu o iri ciothe ni ku educate andu itu na ni kumamenyithia muno na muno oso ku ensure tutire njohi ingikonirigo ona ungithie Israel ungithie America ungithie ku njohi ni endagio na one thing that nyamwiri ekoragwo a most addicted drug area abused the other ni njohi na ikoragwo ya abused tondu ikoragwo readily available kwendia njohi ndungiohwo to ni urendia on actually ni uheagwo marwa miendie when we know ni drugs no ni twagirwo tukorwo njohi iria irendia ikorwo cikinyaniirie ikiro number 1 regulated na akorwo njohi icio traditional to no ngithie kabira ingi cina ni ukorwo ikiendia butha ni ukorwo ikiendia njohi ingi nutritious gukira ici imwe turona ri gukorwo aria marathondeka nao ni mararegulatwo ni thirikari na ni maraheo marwa na mararorwo ni undu wa hygiene but njohi nayo na ithuĩ tugie hadafu twi andu airu na especially gikuyu njohi ona muthungu ni anyuaga ona muhindi ona wona ni manyuaga no njohi kiria kiega kiao ni moderation njohi tirio moderation ni moni au kirio njohi ndenyuagwo irio ona kaingi ti kaingi ukora njohi iranyuga irio itokinyua mai handu ha njohi it's even better kungihoteka ri it's even better but ringi njohi icio urona ringi ni andu ni marwarire thina wa meciria na itanoka hena mundu akorori ati sickle cell trait maita maingi ni yonekaga more prevalent thina wa western Nyanza matura mana ko compared to central region yes
niki kiko githie na mbere to ni genetic sickle cell trait ri kana murimu wa sickle cells ri ni murimu wonekaga muno kuri andu airu ni murimu muno wonekanaga haha western na murimu uyu ri kiria gikaga ni ati ungirora cell ya red blood cell yagirirwo ni gukorwo igathiururi ino ni ko na deformity na mwiri ukirora ri those deformed cells ri ni uthiaga ukanjia gucithukia na wanjia gucithukia ri andu aya mena trait ino ri no makorwo na kindu twitaga sickle cell crisis na ni murimu iruo muno andu aya kaingi ni maheagwo dawa cia ruo andu aya ni maheagwo dawa ikuregirite na dawa iguteithiriria crisis ici ciao na ni uragaga now especially the only good ya andu acio ni ati kaingi matirwaraga malaria magi ni mari some resistance some degree ya resistance ya murimu wa malaria but ni murimu ukwenda even dari ugithie kodo ta US mwana aciarwo na aciarwo ni aciari Africa no nginya ma screen kana mena trait ino ya sickle cell no guku gwitu to screenaga but we really need to do niguo tumenye tene niguo andu amaje ku manage tene tondu ni murimu urehaga hathara mwene na muno ni hereditary urana family ini na kio raigua rathie that part riu ri ndo mathama kwenda mathite ugothigiri tukinyetie ku kwaiti horo wao tukari horo wa AB katokoitio riu tutikire ndugiuke na bito ndo mathama makwa no riu nani yaberia kuingatwo ni anake guku well no tukwaragia horo blood group AB na toga numeric trait cio one secondary trait ege blood group B ageira tugire ni religious urari uhoro wa AB so nende ndumendete kigo kia ne mahonokaga kugu nio mara basaika guku nio kora basaika kuingurwo ni roho murodo ihura ko ni roho ko na blood group AB ri ni andu areta introvert ni andu matendaga andu blood group AB ungigakwa mukicira na mundu wa blood group is a rare case ni andu and social tita blood group O actual blood group is opposite of blood group AB no ni mundu wakwenda kwikaria ni mundu kan ndenda gitango na ti kwenda atendete gitango blood group ni ndu gukorwo hingo ciothe ni overthink ndangihota kureason na at the normal level tondu no mwire kaundu wigo ni agwitikirite ucoke wigo ari argument tofauti muno okay so that is a challenge ugo ni monaga ni ndu gukorwo na matihota gweta ku express one ni mari thina wa riri gukorwo me very short like for instance mundu ucio ndahota gutariria undu niki tondu we ataririo kaundu kanini ni understand na kana rise kaundu kauna ihenya muno ugo no muhaidia akuinterpret radio time yaku so ugo mundu ucio nake agikwira kaundu ndahota go in details tondu nake ndarabatara details so that is another benefit tugaga niki me best in management andu anodo agukorwo mati ni metigirite risk factor ni riria moya kambuni ya mundu ri risk factor cio the cio yagwo ni kambuni nake agakwe free gweka kugeria ku innovate kana kugeria maundu meru ugo ni ukoraga andu acio ni mathiraifaga in business in other corporate kana andu aria riria mandikitwo gukira riria me biashara ciao ni guoya cia kuthuthia hathara no riria moya kambuni tondu kambuni no bear the cost kana the losses na ni mathiraifaga wega muno so the other thing tugire challenge ile nene makonayo na nigukorwo make affect ni njohi muno na nituga actually we discourage blood group AB kunywa njohi tondu ni affect their mental health muno na nikio wigwa mostly andu aria tuga nginya kuria icagini mundu ucio ari university mundu ucio ari kiria agicoka kihana tagia mental kana akigia thina wa meciria no mundu ucio ni mugi muno na mathabu ndikani roiga gacina ka gathiori kau so mostly andu acio ri ni makona mathina macio make ma meciria na niguo ni magirwo gukoma kiregulator tondu they are no very active na ni mendete wira muno uo no nginya makaregulator matigake overwork muno niguo matigake na mathina magi makiria tungithi ku blood group A blood group B blood group B tugaga they are the most strongest people physically kimwire blood group B tugaga ni makona the more white blood cells gukira any other blood group ugo ni kuga atia mostly blood group B matirwaraga
na riria marwara ni mahotagwo ni mirimu na ihenya muno na mostly percentage ire nene ikona autoimmune man mathina ma ta lupus mathina ma ngothi na mathina ma arthritis Twitter rheumatoid arthritis mostly makorwo me blood group B no ungirora blood group B ni undu wa gukorwo ati mena immunity iguru muno matigwaga heho ugo still no magia mathina ma cold ka mathina ma homa ugo ni wega we blood group B how te uti ndokiuga ati ndoigwa heho ndo gwikira burana ikira ngo kuringana we thori atani aigiurirwo na igiurirwo na mostly ukora na mundu ucio na ndai na thina no riria hoto ni homa kana mostly riria agia murimu wake ni umuhotaga muno na agakona challenges yo tugaga the most investigative people ni andu aria ungimutigira uhoro wa gutugiria ugasheru ni andu mo investigation muno na they are good narrators. So they are the best we can call them the most best journalist modo journalist we haugo no do agokoro ni akuhota kuheana ndeto icio wega and they are the best chefs na nio adore medete horo wa decoration na the beauty. Kogo ciothe na nwarikia na kunwarikia ciothe O A B N A B blood group A iyo ni tugutigete ni koragwo na traits si te tutidalika kwa analyze blood group A wega tondu ni traits cia blood group O na ni traits cia blood group AB ugo most rare ni mepiga pending tondu most of the blood group ugerora create blood group A blood group A1 they are also more kind of religious but when it come to bed they are more active in bed than blood group A. Ugaga libido ni ando AB ka ni ando blood group O is the number one active and also no maito maiko mako mari itharia tutingiuga ni itharia but they are more active ni ando aria matungiuga makikara matari okugo matingithie saribase But garadia na todo bono no mari ko pressure so plus secondary blood group ajo neo there are people we call extreme ne kuga marakara matiendaga matienda horo matieka horo na moiguithania mwaturorata they are very friends so they are in so no mathuire betrayal you see any person is extreme dagenda horo betrayal okay yani ti mundu ngihota go fake kana kwa swim ati no amuhete ati no ahiteirio no direnda gwetua that is not but blood group AB no no mutore nao na ona da motoire muhitageria na assumption itoire hau kogo no fake no etue no na mutura hau muthaka no ne aramenya he limit iria kuigiire blood group o ndage kwe he limit ne ndo iriko aingi makoragwo njera nyamo hago turugaga trait ungikona uhote kuhenia mundu ri ugwe risk ni ya gwika ke na andu amaheni ni ariko nela mauma o blood group O tigmaheni they are more convincing and they can entice riu ndaku uthie ugethimirwo thakame yaku ni yakwa ni joy akwa ni joy na no akigwa te tuli honest tuli okay genius hamathina hatiuma no kwa tuka overthinking ugo ate to faka atekyo nyumire inoro tukura udikite Oto chamari ati na beto yo gatagati ndagitari teke tugete uhoro muhuthu guthi mutu thakame pressure ukoraga andu tariu hena mundu ni akiheana uhoro ati makacemania nawe otawe uguo ndagitari akanywa nyamå ici energy drink ndigutindake gweta brand no akamwira ai ndigweta ndathi na kamuneka uguo tondu ndi thathi vitali town ri no murata wako tutigethi aigirirwo gathimi irari magana meri mari kindu shukari ati urari kwa ngoma ebosia ngoma kiundu giki gia kuga ithimitu BP yakwa you know shukari wako kinyete atia mathuguma makwa ni mathimirwo health seeking behavior ado itwe hana ate kiuria kia muno na nyambe njuge over time ni roke cenjetie twambe tugweta hanini kaundu wa gweta getagwo energy drinks
energy drinks nĩ tũgĩrĩirwo nĩ kwarĩria andũ aitũ matige nyamũ icio, na ndirauga atĩ matige ngĩhũra kambuni kana ngĩka atĩa, na okorwo nĩ ũkũnyua rĩ wambe ũmenye status ya health yaku. Nyamũ icio nĩ ikoragwo na kĩndũ twĩtaga stimulant ĩgũige wĩ manjo, nĩ tũcoka ĩgakĩrwo cukari mũingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna energy, nĩkĩo ĩretwo energy, na ĩgacoka ĩgekwo preservatives. Nĩ tuge wĩ cukari kana ona ndũĩ, tondũ andũ no maikare mĩaka 3 mĩaka 20 matarĩ mamenya nĩ marĩ cukari, especially twĩtaga type 2 diabetes. Kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ ũthiaga rĩngĩ ũraikarĩte on the edge ũkeikia na ũkaya gũkorwo wĩ mũrimũ wa cukari. These stimulants nĩ ciambatagĩria blood pressure, so angĩkorwo wĩ edge-inĩ ya blood pressure yaku nĩ ĩranjia kũhaica, then what the problem is wame stimulate nĩ kwambatĩra indo icio cierĩ ingĩambatĩra no ũkore nĩ ũthũkirie higo, no wĩkore nĩ ũgĩire stroke, no wĩkore nĩ ũgĩire heart attack, no ũgĩe na mathĩna maingĩ mũno marĩa mangĩrũmĩrĩra. So it's good kwanjia kũmenyerera na kwĩmenyera nyamũ icio. Ithimi igĩrĩ, kĩa mbere nĩ cukari na gĩa kerĩ nĩ pressure. Especially cukari nĩ wega gũikara mũndũ agĩcekagwo, na cukari ũgĩcekwo korwo ndũkũrĩte mathaa 6 kuma rĩrĩa ũgĩcekwo korwo mathaa 6 ndũrĩte, ũcio nĩguo twĩtaga fasting. Na fasting tugaga ũkorwo ndũrakĩra 7 millimoles per liter. Angĩkorwo nĩ ũkũrĩte within 2 hours, mathaa merĩ, wagĩrĩirwo nĩ cukari ũcio ndũgakĩra 11, no after mathaa merĩ cukari ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũcoka thĩ wa 7. Angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ thĩna wa cukari, na angĩkorwo nĩ ũrekũa wĩna cukari, nĩ harĩ gĩthimi twĩtaga the A1C, glycolated hemoglobin A1C, nayo nĩ ĩgũkwĩra ũrĩa cukari waku ũkoretwo ũkĩ-average the last 3 months. So ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũcekwo, no ũgĩcekwo cukari ũrio nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũrĩte kana ndũrĩte. Tiga kwĩrwo atĩ okorwo nĩ ũkũrĩte thiĩ ũgoka rũcinĩ, aca, no ũceke fasting, no ũceke Ladom, na no ũceke A1C, icio ithatũ no icekwo. Number 2 nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga pressure. Blood pressure ũguo wauga nĩ harĩ factors i-affectaga blood pressure. Ĩrĩa nene mũno nĩ kuona nyonaga mũndũ okaimĩte na kũu agacekwo blood pressure. Ĩra nyonaga wathiĩ pharmacy ũgaikia gĩoko, mwĩrĩ wĩna gũkwa gaikia guoko thĩinĩ. Ĩyo ndĩagĩrĩire. Number 2 ningĩ ũngĩkorwo na ruo, na ũngĩkorwo ũkenete mũno, na ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ gũtheka kana kũrĩra kana kũrakara, pressure no ĩkũ affect. Excitement. Number 3 nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthimwo with the appropriate curve. Kanyamũ kau karomaga rĩ, ũngĩgathiĩ gũthimwo ũigue nĩguo hingũka karahingũka rĩ, most likely gatigũkũhe blood pressure ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ rĩngĩ nĩ kanini kana wigue gatiratuĩka tight. Blood pressure yagĩrĩirwo nĩ wathiĩ gũthimwo ũikare thĩ no relax, na ndũgakorwo ũkĩaria, na ũige guoko kwa left. Twendaga guoko gũkũ kwa ũmotho unless mũndũ nĩ agĩte stroke kana na mathĩna mangĩ, tondũ nĩkuo gũkuhĩrĩirie ngoro, na ĩgacoka ĩkaigwo level ya ngoro, na na kũrelax, ndũkomie guoko kũu ũreke kũrigoe. Koguo ndoka harĩa triangle njikae ndagĩka cigana itanathimwo ta 3 ũguo, hurũke. Na ũngĩkorwo thimĩtwo na nĩ njega, that's okay. No ĩngĩkorwo igũrũ rĩ, calm down. No gĩkĩra kũrĩ na andũ wonaga yuma igũrũ 40 o 44 yaikũrũka athimwo rĩa kerĩ, normally ya mũico ĩũka 20 kĩndũ ĩrĩ rita rĩa gatatũ, no ũthimwo maita 3, no ũthimwo ona maingĩ. So kĩrĩa kĩratũma nĩ tondũ rĩa mbere yokire ndanarekwo atĩa, so wona yathimwo rĩ, no ĩcokerwo merĩ 3 yonekane. Na pressure ĩrĩa njega, tiga nĩ andũ aitũ matakorwo rĩngĩ mena ũhoti rĩ, pressure ĩrĩa njega nĩ ya mũciĩ, tũmĩtaga ambulatory blood pressure monitoring. Ũkorwo wĩ mũciĩ ũgũre kamacini kau, ũikare gwaku ũhurũkĩte ũkamĩthimaga. Macini nĩ hoya kuma 2,000 nginya 5,000 wĩna macini njega mũno. Gũkorwo twĩna gũthima BP na gũthima cukari. It is very important, tondũ mũciĩ niyo na wĩraga mũndũ thiĩ na karatathi gaka, wĩ mũciĩ thiĩ ũthimage ũriraga. Nĩ ũtendaga kũriraya mũciĩ mũno, tondũ ĩno ya gũka rĩ, andũ nĩ mokaga makagĩa nyamũ twĩtaga white coat phenomenon, na mũno arũme mona thibitarĩ pressure haicaga ĩgathima mbarita. Ndagĩtarĩ rĩ, nĩguo ndigakĩhĩtania na anake ũhoro no kiga kũrĩa ona anake na namba yaku ya thimũ. Very good. Njokie ngatho nĩ gũtwĩta na gũthomithia andũ aitũ, na ngĩcokeria mũthikĩrĩria mũtwĩroreri ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kahinda kau. Thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center, tũkoragwo kũrĩa Roaka Kahigo Stage. Mũndũ ũngĩtwenda nĩ tũkoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center Roaka. Namba ya thimũ nĩ 0722 150 620 0722 150 620. Ndagĩtarĩ nawe ũkiuga ũhoro ũrĩa ngũngĩra ũhoro energy drink, sometimes nĩguo mũndũ akwĩra atĩ ndaigua ndĩthĩ mũno,
tukongera energy drink tokuraga ikuraga nginya maundu maya mangi ma bedroom uguo ndiri benefit ucio othe ungikona urabatara energy thiuri irio okay yeah kwa marito jito Dr. Chris kuma kule Healthlink tukogo na branches tofauti na Keno Nairobi na Ikuru na pia Nyahururu na Naivasha ungenda gutucerera no uthio thome actually no mathi mathome horo wa Brad Group thini wa website ni itu www.drchris.co.ke www.drchris.co.ke niguo thio thome utauko makirio horo wa Brad Group yaku na makirio horo wa mathina mangi na niwega gukorwo ukimenya traits yaku kuringana Brad Group yaku na punishment ya ciana no horo wa performance ya ciana no horo wa cukuru ni agirwo gukorwo still tukime monitor how tondu intellectually Brad Group ungirora ciana iria most ukona cikihigira hau ni ukurora hena tofauti ya Brad Group gutiga gwetaga mwana wako kirimo ucio ungi ukamwita ni mwana mugi ni wega gakwa ugita ukumakirio horo wa Brad Group cio ni gututige gukorwo tukiga criteria ya education is horo wa grade ungenda gukihurira thimu na uhurire 0721 500 900 na thengio muno nundu wa gukira kamweke gaku gututhikiriria na gutwirorera thengio tumana daktari Kenneth Njenga na daktari Christopher Chris Wambui hwaine thina wa kera kuma thenya nginya thathita cia utuko toko thina wa tabarira ya ukera na kiugo kia mwathani thimo 28 kama hari kemwe mundu mwaganu amakagio ni kiruru no mundu muthuku eyo magereria ta murori mukige na muthenya mwega wa moya mwende mugithie na mbere na kuhanda miti tugakorwo turi haha yorugamirira Mike Njenga na andu manjo nduire aca ucio no tugakorwo tukirora horo wigi urimi na genetics maundu matiganite kuma thaa 3 nginya thaa 5 muthenya wa rucio muge na muthenya mwega.